Mihango ya ngwatanĩro ya NASA ya kũgwĩma makĩria ma kura 580 iria ciĩ kaunti-inĩ ya Kilifi yambĩrĩirie mwena wa Mtwapa na yatuĩkania matũra 8 marĩa nĩ hamwe na Ganze, Kilifi na yarĩkĩrĩra kĩharo-inĩ kĩa Malindi. Safari hii tumekuja kuwahimizeni msichoke, zimesalia siku chache Jubilee waende nyumbani. Wakienda sehemu zingine za Kenya wanaenda kuzindua miradi ya mabilions, lakini wakija hapa Kilifi wanatuletea mchele wa China, vigunia vya plastiki, mchele wa plastiki. Tumemwambia waziri kuja hapa na waziri kuja na pesa nyingi, tutaziramba ni zetu, lakini kura hawatomboi kamwe hapa, kwa hawatomboi. Mwena wa Malindi ni kuona sekanire mĩario ya Jubilee ya kuga atĩ macira maingĩ marĩa koretwo ĩgĩtwara igoti-inĩ no makũhĩngĩca meharĩrĩria ma gĩthurano. NASA yugĩte atĩ koretwo ĩgĩka ũguo nĩguo ĩgitĩre waragania wa gĩthurano, no ĩkũmithĩtie ũtongoria wa Jubilee nĩ tondũ wa kũnyũrũria itua rĩa igoti. Lazima uheshimu mahakama. If you are satisfied with any decision of the court, the avenue of dissatisfaction is appeal, not condemning the judiciary. Tumeona mwaliko wa Chebukati. Sisi tutaenda pale ndio tukubaliane makaratasi yatashapishwa vipi, ndio tuhakikisha tarehe 8 Jubilee wanaenda nyumbani. Utongoria wa NASA ugĩte atĩ manifesto yao no ĩna kĩhonia kĩa mathĩna ma gĩcũa-inĩ, no nĩguo makorwo na hinya wa kũmĩrutithia wĩra, maugĩte no nginya maheo rũtha na thogora wa rũtha rũu wĩ mũgongo-inĩ wa arũmĩrĩri ao. Shida hapa zaidi ni mambo ya ardhi. Shida sivyo, lakini wanajubilee hawaelewi. Ukiambia Uhuru haya, yeye anakuja na title deeds, anapeana title deeds huko juu. Nasema hiyo haisuluhishi shida ya ardhi ya pwani. Shida ya ardhi pwani itatekelezwa ikiwa kama tutaweza ku-implement the report ya Truth, Justice and Reconciliation Commission. Ikiwa wewe ni mzalendo halisi, hatutaki kusikia mambo ya 60%. Tunataka tusikie 90% ya pwani imejitokeza kupiga kura. Hiyo ikifanyika, Uhuru ataenda nyumbani. Lakini wakati huu tumefunga kabisa, kuna uwizi hata kidogo. Vile Mazayo amesema, kura za Malindi zitahesabiwa hapa, zitajumulishwa hapa na zitatangazwa hapa. Utongoria wa NASA no wĩkĩtie ũritũ wao thutha wa gavana wa Mombasa Hassan Joho ũrĩa ũrang'ethanĩra na Senator Hassan Omar mbĩtĩka-inĩ ya gĩturwa kĩa gavana wa Mombasa. Gĩturwa-inĩ kĩa gavana wa Kilifi kĩrĩa barerurĩire gatagatĩ-inĩ ka Amason Kingi wa ODM na Gideon Mung'aro wa Jubilee, NASA yũrĩte aikari a Kilifi mahũthĩre kanyoi ka mwaka wa 2013. Wanasema ndio yule mtu wa mtendawili, yule mzee mtendawili, ndio tendawili. Wakati mzee Kenyatta alitoka gerezani kuingia hapa, baadaye akawa rais wa Kenya, alikuwa na umri wa miaka 78. Sawa? Alikuwa ameshinda na miaka 5. Salama Jubilee. Salama muendako. Kũrĩ mũndũ wetereire mũcara wake thikũ 29 nĩ ta mwaka mũgima, no kũrĩ mũndũ wetereire gũgathurwo tarĩki 8 mweri wa 8 thikũ 29 nĩ ta ithaa rĩmwe, na nĩkĩo mĩhang'o ya gwetha kura ĩrĩgĩrĩirwo kũnyitithio thing'a wa mwanya kiumia tũrorete, ngwatanĩro ya NASA ĩgĩthiĩ kũhoya kura kaunti-inĩ cia Garissa na Kitui. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Malindi kaunti-inĩ ya Kilifi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.